Mathako maya ma Kibabii Open Tournament magucagĩrĩria timu cia mathukuru ma college, secondary na irabu itiganĩte kuma icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbira wa magũrũ, volleyball, hockey, mũbira wa moko na mũthako wa ngonya nĩ hamwe ha mĩthako ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthakwo. Mĩthako ĩno ĩkoragwo arĩ wĩharĩrĩria kũrĩ timu cia mathukuru ma secondary makĩria mĩthako-inĩ ya mĩbira ĩrĩa ĩthakagwo tamu-inĩ ya mbere. Joyfrey Wanyonyi nĩ mũtabarĩri wa tournament ĩno. It normally comes before the main competition. So the essence is to prepare our teams to participate or to compete in the Kenya Second School Sports Competition. Kũhĩtũkĩra harĩ tournament ĩno taranda njerũ mathako-inĩ matiganĩte nĩ ikoragwo ikĩyonania na kũrĩ ũguo kocha wa timu ya St Mary's akoria andũ a wendi mwega meyumĩrie kũnyitĩrĩra tournament ĩno o ũndũ ũmwe na kũrĩa thirikari ya kaunti ya Bungoma ĩkorwo ĩgĩthondeka iharo cia gũthakagĩrwo tournament ta ici. Last time we had the hitch ya time kwa viwanja, lakini mara hii tumetafuta viwanja ni vingi. Kwa hivyo timu ambazo zinakuja waje wakiwa tayari kucheza mechi za urefu unaostahili. Hamwe na thukuru iria ikinyĩtie nĩ hamwe na Taremi Boys, Mumias Boys, Kapsabet Boys, Kamusinga na Lugulu High Schools handũ-inĩ haingĩ nyingĩ. Tumejiandaa vizuri, tumepewa space ya kutosha. To expect some winning. I am sure this Saturday we are the one who are going to win this cup, the Kibabii tournament. Sino to emerge victorious. Thank you. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ mũgũre wa Karuirũ.